Tafarira ya waki wa farafara she tauni ne ya Othaya na iria ikuhereirie tauni ne ono wajeti omothe thutha wa kurugurio ne mobuge wa Othaya gicuki mugambi farafara iria itare na rami tanyitwo gwikirwo rami na iria ire nayo ciararamio na igeci ya kuoweru kuoguo ne togwaka stage Othaya ne togwaka farafara iria ciothe irigicirie Othaya na ne togwaka farafara iria ciothe ciratwarandu na kumaruta thini wa thibitari nene ya Othaya thibitari level 6 Mugambi augete ati thutha wa tauni ya Othaya gutuo muthubari ni mahotete gwetha mbeca muigana wa ciringi mbirioni imwe iria ikuhuthika kwerũhia riri wa tauni ya Othaya ni tugwaka farafara kilomita igana rimwe thini wa Othaya 20 ciacio iria ici cia tauni na kwoguo ni tauni irakura na ni ndirera nginya investors kana andu aria maretha gwa kuigithia mbeca ciao moke matuakire nyumba Othaya thibitari ria ne kuandika andu ngiri na magana matatu dagitari acio ni marenda nyumba ni marenda gwa kwenjagerwo ni marenda supermarket ni marenda gwa gwikiraga ngari ciao maguta aikari makiona rushiru gaciru makiria kuona ni marihotaga kumiria irio migunda na makiria migunda yao kwa batira thogora na makorio mekirira wonjuria kuona tauni iyo ni rahinguka na jirane ne ni truck na muno na tukamenya ati migunda ito ni kugia fari ni undu twakati nyumba ta ukomborithia ni marihotaga gukinya kuo utaina thina twakena muno ni tondu nduthi cia ciana ici citu ni ciona wira wa kugambagia ngari nywa thutha ndaike mwe ugakorwo kije irio mirigo hario ri na ni twakena muno ni turihotaga guciumiria tondu fara yagira ni twateithika ni tondu turirimaga bebe citu tukaumiria tukarehe thini wa tauni tauni ino itu ni turakena muno tondu ni tauni irakura na ni infrastructure nene muno tondu twina mafara niwe siwa haria muona siwa no ira expado kwoguo thani tauni ege accommodate miako minene nginya ya gorofa 10 thengia wa waki wa faraishi tauni ya Othaya ni kurakwo mutambo wa gukuwa mai magiko na mutambo wa kumatheria hadoine hainoro tv de Othaya county ya Nyeri jitagwo Martin munene